Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Chini ya maji Kutindo ukiumaumira O mundu akuona kari ndeto ciaku Kama wina guku guo matakuonete matiraria matiaragia no makuona ri niwe wa mundu akira kaiga ati hai ndakimuonete Ndumberi na mundu ndonire menake ri ucio ti mutumia wake nie ndakimuonete Ndumberi ucio ti muka ni ndio muka ndi mui ndo guo ri ai kama rigi wikaze yes okay waikara macinani na he ndi rigi watukanite na ini ria ritukoragwo ritumitwo ni ngoma ndiru kuona ini ri hoba ithewe ini ria tuhuraga twiri barori ukaguthwo ni ngaragu ukona kabocokete kwi mamu wanyu yes no ugacoka kaumia ta mwana wa kahii ukirite ugo na hindi yo by the way nginya ni wageire bia ngai agikurathima agikwaramiria mihaka ugiikara wega ukihorera ugiaka maundu macio mothe maria mundu akoragwo erirĩirie no wakinyanĩirie wacomokana gũkũ kũrĩ andũ no rĩcoka ũkaigua atĩ kamũndũ kau ndwĩ karĩ ribarori na karĩ koru mũno karĩ gakonima nĩ koru mũno na ino arari oro wa miaka 22 mehituku methiru niria kuonete kana ni ka history gaku ona riri ndio no wakonire mama wao no anyita na tikwenda ni kawira mama wako hete tikwenda wendire ugikimukoni rikina ona mamukonire ke ngiri 6 ciao hindi yo miaka 22 ngiri 6 onake angiakorirwo arutitwo mukono angikorwo arutite ngiri 6 katari magana mugwanja wa mukonire 700 umurete no kumwetha CDs ya kama ukimwera no kumwethera kinanda kiria gia thani Video maundu ni magirire maundu maikarire wega no kuri andu mathinda magikwenjenja kata taru ukirete ugo ringi ukahiukira kuria kiria na niko igwa ngikura uthie uthie muno na kuria kwanyu gicagi ni ijamara ndui kwa andu makuwe muno riu ndole ngikureire nie kogwa andu manjwe biu makuwe muno magogi wa mundu akira kaigwa ati ahendagirire iritu na mbuku Harogo kama wikara guku Mogoya ziaro kama hekana na niwe kana kama hiko twendege ciringi 5 gathungura riu kogo Gare wa wikara na guku ni kwegega wikara guku gucinia maji kidenis ai godi ta gura dio kuria ria mwico ria njigite kumuona ri na akiri o muoyo ri na ngiru kwenda mundu ucio ni ikarire wega na kou na kou hari ikarite kura ikarite sawa ugaikara na kou ehithite ogu tondu waikara na kundu kaigwa ndeto ciaku acha ndugacigwa by the way acha na riu mundu na igwa ndeto ciake ukarigagwo kana ucio nowe urariririo ona riru kiraga tari uri kiona ruge no athie rugina kou gicagi mwathie na mundu wathie gugicera na kou wakimwira atiri wakira mundu ucio gike oguo wereke tuikare thi handu turie kanyama ndiru kuona na moikara thi tondu na kou kwanyu moikara thi we wamba kuma nja guthie kwaria na thimu ndui matiramenya mundu uyu no kogwa andu akwanyu no mariaria ukaigwa makira iga ati ucio no ure by the way turakuaga muthenya ungi na hurumbaru haha anyuite ta gathia Ego kwongiro gutwika mundu mwega mundu uhetwo gitio kiiguru muno na guku nikiwonaga andu angi ni magithie na kuria icagiri ndangithie na ngari yake tondu icio cia ngari yake itire tint ahoyaga yene agathie nayo akaingira mucii tikwenda akaria na aciari yake tikwenda akahunduka tondu ringi na ringi ri uthiaga na rigu agithie ukihitukire kumita ya kwanyu ri taru ugithie icamara ri watonyera tari tuga atonyera haria ni haria karatina haria kiria gutonyera karatina ndu gwitonyera hau wambiririe kuringirira kuria gitarasa kiria kinene gia kwanyu giathagana wambatite uguo roete na kwanyu matura maria makuhiriire icamara na githie ndukimoi githung'ung'u one kuria ngimaini one thiha ugagikorwo riu kuria thiha kana ngimaini ri wari na kairitu na mwari ndugu no anyita kage ndagati amenyire ndi yao thitiguo kage mwana ari akagire mwana ari gakiona ona mwana ucio ti waku twakwa no anyita
gagicoka in the process tondu wendo amenyire kana mwana ndo waku gati wake ri gati waku ri riu watuika ati ni uritwikanagiria kundu ino urikionago nditiguo wakitukira haria hau geciria ugure marigu nditiguo ringi gagakuona gekiria-ini kenduthi-ini ona ringi arugirire ndwende arakuona wi kuria bara ukigura marigu na akona uria ndikata akera kihi giake ukanguonie thoguo no ria oya ukanire anyita kege aguya kuonari gigeciria gioke nawe ugakorwo weka atia wakura ni wakura gigatengerania nawe nginya icamara na ngari tondu riu gikire kindu class 4 kou na ciana cia class 3 4 gicagirie icio ni mundu ithiaga nduka brotini na hindi io ni kuinuka ringi ukuinukite no kuinuka na mutumia waku na mwina nginya ciana hau tondu na ciana igiri kana ithatu hau uguo na hena kitwana tunini na hena kihina kio ni giukite giarikia kurandi kuria mugika atiri mugicuka ngari ri tona ko kene ihenya ta ngari njeru ri ogicuka ngari ukigwe uta baba mutumia agwaga kuroro ejira ngari ugakuya we nawe nu yakwira jitego kamose kamose wau baba jiko wajiko riko ithuĩ tũrĩ athiha wajiko athiha tũrĩ athiha na wakĩnjĩta papa anjĩraga we nĩwe baba rĩu ndakuona harĩa bara ndaigua andũ maiga nĩwe aiga njũke ngũgeithie aya igua indeto ĩka mũndũ endaga gũikaracithia maji taigua indeto ende oke kuguru gutheri na kina kuguru ikinya rio rienye ikinya ni iraihu gukira guoko ikinya rio rienye kira kinya thi ukaigua tari thithia na mundu wa gicuguma na no thino ria ukaga ni ati hakiri ciaku ikioka ciirwo mundu ni mahana-ine na uyu uguo niguo cionaga agire guo atiriri ona gikoro tigia kuri ugukiambia kuona waririkana wajiko ucio ri wajiro ucio ri na mahari athi hari ukamenyaga rigana tono eno watwikanirie weru-ini ucio ri no ere mwana uguo atari undu uyu weri ukahorera ugagiki riu ungikira atia gutire na ithe tiukire ni nie thoguo tagithio ziroge wathie mucio ndugithio mugeithie ugacoka muhuko kanena ciringi magana maigana meri wakinegera magana meri ukore mugate ini muthie murie riu no amenya muico nikiamenya kwanyu urihuragirwo ni mukuru waku ona mundu wi haha ri ni kamose ukoria kamose ariku njiro ria wakwa wathiha no na kimundu tigiaku aca ni mundu utamenyire identity ciake wega ucio akiri mundu nake wa gukuroci atakimenyaga wega akoretwo ahanaga kiria ahanaga mori adolescence ndari kundu atakurocaga ciumbu ciothe ingiraga ciothe ciumbu kou riu kwa mutino ri akiingira giaku o kou riu maundu magikatia makiwahingicana riu maundu macio by the way nimo matumaga mundu agaikara chini ya maji ukehitha na guku uguo ugaikara na guku we ona ukiambata na kuria kwanyu gicagire ukamenya ati nduri handu urarugama either thiaga tene no gacoka kana ugathii utuku na still ugeka atia ugacoka utekuraririra maundu magaikorwo mundu ugwitwara ndimwirigite etagwo wamwitau Mutatari Dennis Dennis Mutara baba wewe witagwo atia urajita baba ni kamose kamose wau baba jiku kwanyu niku ni haria thi hai akuona ukigura marigo hau we wajiko ria wakwa mbari ya John anjira ati we niwe baba ndu hindi yo nake nyina angaria thikiriirie conversation and that's how you get
ole thiaga kwirwo na ndure wa njera haya ida twari gicagi na ndure igwira watu wava na ndure wa njera ni wari mwana ongenie hando uri mwana aigwa njathi uri arauga aigwa atiriri ati ukirete oro uguo wiguko Nairobi ri ukaurwo ni mukuru waku agura iho na mundu wi haha ri ni kamose uria wa Wanjiku atumoke va wathia kenjo kisha maneno mwana mama mundu ithe ri ithe uria mumuciarire eking'ong'o ohirwo ni kwendia bangi kuria Nyeri ni kwendagia bangi akiohwo no riu we tondu wewe mundu utendaga we ai sasa na mucukani wewe atige no horo ucio kethurite ro rio turehire ai imagine kimundu gitengenanitie na ngari kuma Thiha gigoka gikaikira nginya mucie no tacukite gigakorwo hau na ni eritwo tondu gikoretwo gikirwo kuria ri kuo kwa baba ona gitiragwo utire mundu koragwo akirite we ni mucanganga waku thira wakirugamia hau ahote kuririkana nyina akuona eciriagerie bati nireciariagerie munyaka nawe ugakena wake uria thoguo na githiro tira ongejoria thoguo uragura marigo nduthio mugaithie anyita kwa mutiro ya kona nwe katia wakura gikarehana nawe reke nguteithie ngwire gikinya mukiria tucia twa mikato kirarehana nawe kurehana nawe ukiwa ati ukinya haria icamara ri haria kiria ukiwa ukinya hau ke hau na kihiuhite ona no kimudie thigara ndura kihiuhite kiraruta ndo geire tama ukoraga mundu ena 50 by 100 akamiuna maita meri na agakurutira bara ena akwateria 50 by 50 takiri ndo guo na agakurutira bara kabara gaku gakuingira agutonya kabita inya ala gakoni kia kona kabita inya Pembe bayani ndio rokamete oguo goka bwa rimbu agatiriri na ithino ndakiona ni 50 kwa igana we ngukundira mwena uria wa thutha na ngurutire bara ndire ngorwa mbere nigetha agacoka igwa kuria mathie kuria kwa randi mugondo ucio no arutirwo taitu we started wondering what's wrong with us nini bana sisi tondu riu kia kiu ri arikia guthirekereria kanyumba ri ngai yake kamuteithia agia ngari ri iraraga gwa cibu tondu gatingi kiingira haria aruteiirwo bara ndangigitonyera hau wambere ndingiingira haria aruteiirwo bara aruteiirwo kabarabara ka boda boda na we maguru na akiumia mburi wanyita ngai yake murathima one mutoka yari age na gakari kaureke ngwire ni kuhithia hithagia gwa cibu kana ona kwa neighbor umugwa rucira gikaruta heho nyumba nayo agaka igaikarira kiaka tigo guo itaga mai kwene mai itaga kwene mundu nginya kaguku ndangihota kuiga kaguku reke no ngireithia no wekiro gakiuga atia mundu mothe atakiri ma mwathani toni witi ugi andu ureta mucii no na one kwenda arorwo muno akwenda arorwo muno ndwire kuthena uria twageire naguo ni tondu nani hari ingiuka ri tondu ndaigua Simon ikaraga kuria memburi ri riu nani ngoka ngakwira atiri kaya gaku kara ka memburi ri ndoia undinirie ndutinane andu omenyete kundu gwitagwo kuria Rwai gukwina kundu guthio the same amount of money guthio gureka nuthu riu urenda guthia haria hetagwo ngaki uikara memburi atitigoni ni ruona kwanja memburi haria barabara-ini ni ruona uri handu hau ko haigana ndikana cia icio ni cia 30 by 40 gwicia cia rutitwo 30 by 40 icio thiriri ukionaga mundu wauma ri wauma murango waku ukinyaga bara deti yaku ni aguciraidi tondu ngihingũka na thĩinĩ na ndingĩhingũka na nja nĩ bara tondu na nja nĩ bara Kenya na ndĩ ya Gĩkũyũ tondu ũgĩthiĩ na gũkũ ikamba-inĩ ũkora mĩgũnda mĩnene mũno wathiĩ na gũkũ gwa kĩrĩa ko Embu ũkoraga mĩgũnda mĩnene mũno na ndĩ ũraiguire Agĩkũyũ acio nĩ mambĩtie gũthiĩ na kũu Embu marathiĩ na gũkũ gwĩtagwo ikamba-inĩ Mombatha nĩ maharũrũkĩte nginya Malindi tarĩu na Malindi matinangĩtie 50 by 100 mĩgũnda
Plantation ni cia mananasi na cia makongo magura makirenga ngaga 50 by 100 ni 50 by 100 ukerwo ngure na thimu yes kioroga akenya ni wengine ala kana Gikuyu ya Kenya Agikuyu mathiuruke hacika aca mundu anyitaga kiage ithe na nikigana kwa igana haria Juja kigana kwa igana by the way yes o haria gacororo ri nikiage athoguo ai gutigira we nawe ugeta andu ametagwo savi tanja kengi macigana ciathate by 60 no nikeutetie bara igiri ukero mundu mona ringagirira mwana wa bara keutetie bara igiri kwire ai andu Kenya bwana ukora kanyomba takanginyonaga haria wi ha super highway ungirona kuria kianda zima manire zima mani he kanyomba gako hau gaceke karaihu ngoma ngaikomi kanjone ciete kageria nie reke nguire ubururi ukiri wa andu angi kaugati negatumaga ndihugure hingo ciothe ngihinduka hau ukiri wa ubururi ukiri wa andu angi ei nekiurauga we gaceke karaihu ukari ukanona nigakinyite nyumba ni iganagira gitanda hari Juja ri urorete kiria ri urorete Kimunyu ri ndikano handu hugetagwa ri Juda wahituka New Lane hau ha uthite njira na guthie Kenyatta Road ndi Kenyatta Road ri ugithie kiria ri ugithie uhituke New Lane no mukaore witagwo New Lane hau mbere handu haria ngiritwo bambu hau ri hetagwa ri Juja ugithie hau ungikimaka ni ugikora kiage thate by 60 na giakitwo ni andu eri mate magairwo ni baba wao la by Nagua mundu akwira atiriri kwamba titei kana ta by 60 hau karagi 1.2 al 90 taito uri kwata kwata tina taito no uri ni goira process nikio twira gwotiri Nairobi tuturagio niki nikanda cia migunda tondu na kuria wathie na kuu twagweta ri matura macio ri nginya na kuria rongono tina kuria kungiri uragikora maundu ni chonjo ni kwega uragikora maundu me sawa yes oi